marauga nimekwenda kuhuthira thimu nayo ihana u 0720 33 41 0720 33 41 84 0720 33 41 84 Atulitio tuthiaga atulitio ithe twathĩtie nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinya ũrĩa Ngai eni atulitio tuthiaga atulitio ithe twathĩtie nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinya ũrĩa Ngai
muduwe igoro igoro nyama odomada we gai we kanga magegania we horete inya nane kiogoro yakwa eihoire gekeno nikumenya denawe we muduwe. Thank you. Tondu wa hau twakinya ihinda rĩrĩ ndĩrenda gwĩta secretary wa kanitha nigetha nake atukinyũkithie ikinya rĩu rĩngĩ arĩkia atucokerie na gũkũ getha tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. God is good. Another time, atugatire itu, pastors na deacons, na ageni itu agitio, tokoretio ni His Excellency Rigiji, turi na Senator wa gicigo giki gitu gia Kiambu, Karugo Athang'wa, ni turi na ageni aingi, turi na Senator wa Murang'a, turi na muthuri uretwo Kagisho, ni Kariso, is it? Arugama kuria rari. Ni turi na muthuri ndirona ikarite ha mbere aretwo Njenga wa Mabati. Njenga wa Mabati ni mabati mana twakaga namo guku. Guku ni egutwarĩria thutha ũyũ. Na inyuĩ othe mukite ageni itu. All protocols observed. Ni nguona muthuri njũĩ mũno harĩa ũgwĩtwo Sufinga. Hi cousin. Nitwakena ni undu wa inyuĩ gukinya guku na ni turi na gikeno na ningoda kuga marĩtwa makwa njĩtagwo Kamau wa Waweru itanathie muno ndikae kuriganirwo na ningoda kugweta kaundu kamwe Ngai ni acokagia mahoya na ihenya muno ũngĩmwĩhoka ni tondu mahinda marĩa tũrarugagia mwaka haha 31st ni twerire Ngai ndakareke tume hau tutari nake. Nitwerire Ngai amenyerere makinya maitu haria mari kinyaga agatwarana na ithuĩ atuikurukirie rathimo mathina maria turagereire mwaka wa 2025 ri tutikae kumona 2026 aria turi akanitha ũũ mahoya mau nĩmo tũrahoire no anga mũĩ kũrĩa Rigiji aroimire ako hapa sahi ndani ya nyumba pigeni makofi jameni. Ndenda kuga this is the second in command thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ndikwenda kũnyitwo ũru tondu kura citũ muthuri ũyũ nĩwe twaikĩirie nĩ ũhoro wa ma. Ũguo the situation still stands atĩ harĩa twaikirie kura nĩ he muthuri ũgwĩtwo ũũ Rigiji na mũkanagĩrĩra rĩrĩa mũragweta ũguo tondu ũhoro wa kũgĩaga na guoya hĩndĩ ĩrĩa ũragweta maũndũ marĩa me mama ti wega. Nĩngenaga mũno nĩ muthuri ũgwĩtwo Karugo Athang'wa na Senator na muno muno Rigiji tondu twakuga ũrĩa arenda hakuna kuzuiliwa as long as araria ndeto cia Rigiji. Mimi nakupenda na nĩngwenda gũkwĩra kaũndũ kamwe tondu niĩ nĩ njũĩ mbara ĩrĩa ĩ mbere yaku haha nĩ tondu nĩ tũrathikĩrĩria no nyenda kũmwĩra kiugo kĩmwe atĩ nĩ kũrĩ na andũ mwaka ũyũ wa 2026 ũrabatara gũtigana nao. Nĩ kũrĩ andũ Ngai ategũkũrathima wĩ nao mwaka ũrĩkũ na haha nĩ hoye Ngai mũno agũteithie because I know bere na nĩ njigua ũkĩgweta ciugo njega mũno atĩ twarĩkia kwĩhoka Ngai maũndũ no marĩage hau nĩ wangenagia mũno tondu muthuri ũyũ nĩ ehokete Nga na twerwo atĩrĩrĩ mahunjio-inĩ atĩ twehoka Ngai atĩ haya thũ atĩ nĩ nyingĩ mũno ũkĩrĩkia kwarahũka ũracemania na thũ no wehoka Ngai gũtirĩ ũndũ ũgeka atĩa. Ndĩrenda kuga Rigiji Ngai nĩ egũtwara kũnene
na no turaririkana kura haria twaikirie no turaririkana ndenda kuga ndikwira kwamba kwaria maundu maingi no ne ngwaria muno tondu Sunday ndiaritie niguo muthenya wa kiumia Rigiji ni agoka nigekira kigiria mukire kengiaria ende mwaririe tondu kamweke gaka ni kanini mo no ne ngwenda kwamba gwita charity na nigetha geithia andu wona ndacoka no tukwaria Atungatĩri His Excellency mũthamaki witũ twendete former deputy president na senators arĩa twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mwana witũ haha twendete mũno wĩtagwo Karũngo wa Thang'wa twĩna senator witũ wa Mũrang'a twĩna our dear moms a county citũ twĩna andu angi aingĩ ageni aitũ a gĩtĩo me gũkũ twĩna Suringa wa Bibiana na nĩ wĩkire wega nĩ gũka kũ witness gũkũ gũtirĩ thigithigi na timu ĩno itũ ndĩrĩ na thigithigi wĩ handũ tũkuonaga ũgĩteta nĩ thigithigi ĩrarĩ kũrĩa kwanyu na nĩ thengiũ na nĩ ũmĩhoretie mũno nĩ thengiũ mũno koguo nĩ ngwenda kũmwĩra mũrĩ etĩkĩrĩku mũno thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa Kĩratina ũyũ nĩ kanitha wa Kĩratina wĩ thĩinĩ wa itũra rĩtagwo Kĩratina location wĩ thĩinĩ wa Raja Komuthai na twĩ thĩinĩ wa diocese ya Kiambu North mũigue mũiganĩrĩte inyuothe maũndũ marĩa mothe mũgũtwĩra nĩ tũmetĩkĩrĩte maũndũ marĩa mothe mamũrehire gũkũ mũtwĩre nĩ tũkũmũnyita mbaru nĩ tondũ ona ithuĩ o toguo kiugo gĩathiĩ nĩ tũrenda tũgĩe na andũ megũtũma kũgĩe na rũthingo rũrũmu na nĩgetha bũrũri witũ ũthire mathĩna marĩa mekuo gũtirĩ mũndũ ona nginya ciana iria cikuo ona iria gĩathiĩ cukuru rũciũ nĩ iramenya mathĩna marĩa mekĩ na tũngĩgĩa na andũ mekũrũgama wega na ithuĩ mathĩna mau nĩ megwĩka atĩa tũcokie bũrũri harĩa ũrekĩte atĩa harĩa ũrarĩ koguo mũrĩ etĩkĩrĩku maũndũ marĩa mothe mũgũtwĩra tũkũmũnyita mbaru na nĩ tũkũmũthikĩrĩria na Ngai amwende mũno mũgĩcoka kũrĩa mumire na mwacoka kũu kwanyu o mũndũ ageithanie kwao na muge nĩ gũkũ nĩ kũrĩ kanitha wa AIPC wĩtagwo Kĩratina very very intact ndũrĩ wagĩa na thigithigi kuma tene na wĩna history ĩyo koguo ona ũmũthĩ nĩ tũragatha Ngai nĩ tondũ nĩ tũhoire mũthenya wa ũmũthĩ na gũkũ gũtirĩ thigithigi na gũtikũgĩa thigithigi na Ngai atwende tukwenda kuga nĩ tondũ he kaũndũ tũriganĩirwo na nĩ kaũndũ ka bata mũno nĩ tondũ mĩrĩ ĩno itũ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ endaga handũ agathiĩ akahũra thimũ nĩ tũrĩ na washrooms harĩa ũngĩthiĩ hau nĩ ũgũteithĩka nĩ ũkũhũra thimũ yaku wega ona ũngĩigua nĩ ũgũikaranga it is very conducive environment hau nĩkĩ very conducive nĩ tũrĩ na ageni aitũ na arĩa makĩrĩ harĩa mbere hanini tũrĩ na washrooms haha thutha cingĩhũthĩrwo nĩ atungatĩri na arata aitũ a heshima na nĩ tũgũkena mũno tũkĩmuona wĩ gũkũ mũndũ gwĩtwo Karũngo wa Thang'wa niĩ nĩ njũĩ ndũnjũĩ no na haha kwa maiko twanagĩcemania no njĩra ĩrĩa ũgerete nĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ we guoya hatirĩ ũrũmĩrĩire mũnene waku ũgwĩtwo Rigiji tondũ Rigiji nake guoya ndekĩte atĩa rĩu ikerai ũguo na tuko nyuma yenu mũtikaigue thĩna tuko nyuma yenu na tondũ he njamba ĩhande ona ĩgĩũkoka ĩretwo Njenga wa Mabati na kaĩ ndũgoke na guoya woka na guoya andũ a mũtiguana aya mũtiĩka atĩa aya matiendaga kĩguoya tondũ kĩguoya ona mandĩko maroiga nĩ makahingĩrĩrio ona nja na kũu na kwanja mandĩko moigaga ũru mũno makoiga mũkahingĩrĩrio nja na
Hey, maguine kindu kiuru muno hingiriirio na monako na toguo mandiko mathie no nginya twake ruthingo na ruthingo rutigwako ni mundu wina guoya nende na muthuri uretwo githara ndio haria athire ningumuonete salimia watu tafadhali say hi haya asanti nikwenda kuga no tuthiete wega tutikwenda guikara muno tondu ona waigua kiuga ni ngwaria muno ri na wona wahoria makeroni ino ringi tutiguana wega niki kirathuka nenda kuga chairman nikwenda gwita chairman wa kanitha uyu na nigetha akiariria andu merio mikuhi na nigetha tuthie hau gake ndamugeithio ringi muriega njuge ni no kaundu kanini nguga na to twina ageni no ndimere uhoro wa history kidogo ya kanitha uyu wambiriirio 1964 niguo kanitha uria mukuru wa independent region ino na ni uciarite makanitha mangi hakuhi ta 10 maria matuthiurukiirie mothe kanitha uria wari mbere piu ni kanitha uyu wa independent na wambiriirio hindi ya independence aria maruagira wiyathi kuma region ino riria mokire makiuga mambiririe kanitha uyu njuge kiria gwika gwamba introduce committee iria tutungataga nayo very fast marugame mawivu andu ndagika imwe okwivu andu kidogo committee iyo niyo tutungataga nayo kanitha ino na njuge kanitha uyu kuma riria turaneirwo wira uyu ni turutite wira muingi pastor witu uria gutuhunjagiria ni ari uhoro wa rugiri riria turari guku twathurwo uguo ni kurari na challenges nyingi ni undu wa gukorwo tutari na perimeter wall thaici ni turikitie perimeter wall tugacoka ni twakite modern washrooms tondu indo ici irari na bata muno tondu mbere kurari na challenges riu ona gutari uguo he kaundu kamwe ngwendaga kugweta guku twina challenge tondu kanitha uyu riria kuira kiroko ni tukoragwo na thina muingi muno tondu haha tugeraga ni hakoragwo he ndoro nyingi muno guku nja ni gwi kundu kwina ndoro na ringi ona ciana citu iria cina Sunday school youth moka matengerete